Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa irua rĩa Mũgĩkũyũ, the circumcision. Na itanambĩrĩria no nyende gũkwĩra atĩ nĩ mũgiro, na nĩ mũgiro mũnene mũno. Nĩ mũgiro mũnene mũno kũrĩ ithuĩ Agĩkũyũ, mũndũrũme kwarĩrĩria irua rĩa mũndũ mũka. Na no mũgiro mũnene mũno mũndũ mũka kwarĩrĩria irua rĩa mũndũrũme. Koguo ndũkaneke ũguo, Ngai nĩ akananĩtie. Na okaa nĩ ta haha, tondũ ngĩrĩ mũndũrũme gũkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wa irua rĩa mwana wa kahĩĩ harĩ Agĩkũyũ. Na no tũambie kwĩyũria andũ makĩruaga nĩkĩ, kana gĩtũmia kũrua nĩkĩ. No nyende gũkwĩra wee wĩ Mũgĩkũyũ ũkaririkana ndũhana Mũthũngũ kana mũndũ ũngĩ o wothe. Nĩ tondũ wee kũringana na athũngũ kwao nĩ raiti. No weke ũrĩa kwao, no arue enda kana ae kũrua enda. No harĩ ithuĩ Agĩkũyũ, nĩ Ngai akoragwo atũhete ũrĩa tũgwĩka. Koguo maũndũ hokaga nĩ maũndũ maya. Na ũkaririkana hĩndĩ ciothe hokaga nĩ Ngai, andũ maruaga nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai nĩwe ũtũmaga andũ marue. Nĩ tondũ hena kĩrĩkanĩro na tũkĩrĩkanĩra na Ngai nĩ tũtũrire Ngai ũcio na tũkaruaga. Ona Ayahudi acio irwo cio a hĩndĩ ya Musa. Okorwo nĩ ũhoro wa Ayahudi ta wonaga Israel. Acio tio marĩ original. Acio Ayahudi irwo matiaruaga, matioĩ ũhoro wa Ngai. Ngai ndamenyekanaga ũguo, atĩ andũ aingĩ moĩ Ngai. Arĩa moĩ Ngai nĩ arĩa makoragwo makunũrĩtwo na kĩgongona gĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Tondũ no nginya ũkorwo ũgerere ngunũrano. Na rĩrĩa ũragĩa na kĩgongona kĩa nyũmba ũguo ngwĩraga, haha nĩ wambagia rĩu gũkorwo nĩ ũramatha rĩu Ngai ũrĩa ũbatiĩ. Na ũkaririkana nĩ mũndũ wothe abatiĩ gũkorwo na kĩgongona kĩa nyũmba. Ũtekũmata wee wĩyũ, tondũ kĩrĩa ndegaga nĩ ũhoro wa gũtukania. No korwo wĩ mũtumia nĩ ũbatiĩ gũkorwo nakĩo, na ũkaiga a different location na kĩa mũthuri. Tondũ igongona itutukanagio, no nĩ cia Ngai ũmwe itihũranaga. Ona igongona nĩ ikũrĩranĩra, tondũ nĩ cia mũciĩ ũmwe. No mũndũ akorwo na kĩgongona gĩake, ũkaririkana mĩondo ĩmbĩtwo hamwe. Ona wee mũtumia ũcio wĩna kana mũthuri ũcio wĩna macemanie na njĩra ngũrani. Mũtiũmbĩtwo mwĩ hamwe, mũtihanaine. Ona personality yanyu ndĩhanaine. No Ngai nĩwe akoragwo ahanĩtie mĩoyo yanyu akamwĩta kĩndũ kĩmwe. Nĩ tondũ Ngai nowe wathanĩte andũ makahikania. Ũkoriga maũndũ maya twĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai. No kana nĩ mũthũngũ ndatĩa watho wa Ngai. Ona maiga ona no ũrute ihu wenda. Kana wĩke ũrĩa ũkwenda. No ũkona andũ nginya irio marĩaga nĩo mehĩngĩcaga. Ũkora nginya Mũgĩkũyũ andũ Agĩkũyũ mararĩa ngũkũ. Na ũkaringa Agĩkũyũ matiarĩaga ngũkũ. Na nĩ ũbatiĩ kũrora okorwo nĩ watho ta wa nyama. Okorwo nĩ nyamũ ĩrĩa ũrarĩa. Ũgĩkorwo ndũrĩa nyamũ ĩyo, ndũbatiĩ kũrĩa product ya nyamũ ĩyo. Nĩ ũbatiĩ kũmenya ũguo na hokaga nĩkĩ. Tondũ okorwo Ngai nĩ aregete nyamũ fulani ũrĩa, to he watho ũrĩa ũhũthagĩrwo. Ngai nĩ akwĩrĩte watho ũrĩa ũkũrora. Nĩ ũkũrora mahũngũ gwatũkana kwamo. Na ũrore ũhoro wa gũcokia ithagumia Ngai nĩ akwĩrĩte. Tondũ nĩ wandĩkĩirwo ibuku rĩake rĩa Alawii kana Leviticus 11. Ngai nĩ akwandĩkĩire nginya ũhoro wa mĩrĩre. No andũ nĩo metendaga gũbuata. Tondũ onakorwo nĩ matumbĩ mau reke ngwĩre, arĩa mokana hamwe me mũgwanja. Njaire ũhoro wa matumbĩ mũgwanja. Na ici tinde tũngwaria mũno. No nĩ tũrĩciaria. Tondũ oka andũ mao matamenyaga maũndũ. Monaga o indo. No he andũ monaga indo nĩ moĩ gũcihũthĩra na njĩra ĩngĩ reke ngwĩre. Tondũ ngũrani nĩ ũgĩ. We nĩ ũgĩ ũtarĩ wa gwĩka maũndũ reke ngwĩre. No kana nĩ ũhoro wa Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩwe wonire Mũyahudi ũcio kũrua. Ndaruaga. Ona akĩma kũu gwa Farao kũu matũraga mahũragwo nĩ maberũ mau matũraga matuĩtwo ngombo. Matiũĩ ũhoro wa Ngai reke ngwĩre. Mahoyaga Ngai nyingĩ o ta acio marĩ o na ũcenji wa acio. Koguo makĩũĩ magĩũka na matiamenyaga maũndũ. Na Mũgĩkũyũ nĩwe wamonire nginya akĩmonia mawatho. Tondũ Bible ĩyo nĩ ya Mũyahudi ũcio mũirũ. Na maũndũ macio andĩkĩte no Mũgĩkũyũ wamuonagia. Tondũ rĩrĩa mathire kũu maheagwo mũgũnda ũcio maheagwo nĩ Ngai, the promised land. Agĩkũyũ marĩ kũu Palestine. Ngai nĩ atũmĩte Agĩkũyũ mbere, na nĩo marehage thayũ kũu na makarehe ũhoro wa Ngai nĩ ũmwe. Tondũ andũ kũu marĩ wacenji, maigaga Ngai nĩ nyingĩ. No Ngai nĩwe atwarĩte Agĩkũyũ kũu acio magĩtwo Kabiru. Kabiru. Kana na Ithĩramu no igua makĩmeta Anak. Tondũ marĩ anake mena hinya mũno. Tondũ ona kũrĩa Jamaica arege. Ũrĩa makoragwo mahana njuĩrĩ. Ona acio makoragwo mahana ũguo njuĩrĩ matienjaga. Makoragwo na mĩndiga. Matienjaga njuĩrĩ. Na matiahotaga mbara. Na mahũthagĩra thaai ĩno ngwĩra ũhũthagĩre. Tondũ thaai nĩ ĩhuraga harĩa Ngai arĩ. Tondũ Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩwe Ngai wa ma. Ũtigĩte gũkorwo na Ngai nyingĩ atĩ Ngai mũthũngũ na Ngai wake. Athũngũ nĩ kũrĩa morĩte Ngai nĩ tondũ matirabuata watho. Maikaraga ũrĩa mekwenda o. Kũringana nao gũtirĩ Ngai, ona maigaga gũtirĩ Ngai, ona mũndũ nĩwe Ngai. Na nĩ gũkorwo nĩ megũtũma nao na mũndũ ta Boniface Mwangi. Mũndũ areĩta atĩ activist. Agĩthiĩ gũtwara bendera kũrĩa Ngai wa Mũgĩkũyũ arĩ. Magatwara bendera ũraiga mũndũrũme aikie mũndũrũme.
na mũndũ mũka ũikie mũndũ mũka no kali kana rĩrĩa kata ngiona ngai we ona ngai tondũ rikane tikuwa te na ona ngai akirite ati dareka to he andu matari mamenya andu awonaga ona ria mana ko mariaga no mono history ni toro kona ko andu ingi muno waganu akuheo besa maega nginya maundu maganu he pate andu matari mero ona ria andu amaku aguthiaga atia nkara ria mehithoini ya uthiaga atia to karidikana ria mundu aragera maundu marito na mathina lenda akona ni arenda akuga no reke ngwira na mutuguga atia na mundu aku ati no nda ngai todi sothe wona thini wao bithini wa thini sothe urona utiri kindu physical we no ngihinde kwina kindu physical kuno ngikona thahafu no mio ina njira juu ndira utaithia to utiri kindu physical we muthiri waku no muni ndu we urona othe no kaiga muthungu wa ndoi uthi uhana ta tondu uthito guku thi thina ni kimufira gitura gicirindikaga githiro kariwa ni the gravity na gravity no energy ni etuma munda kaunda kawe kimufira ini turi uhau ona waruga iguru kona wacoka thiro ndu wa gravity yo nikyo ndirakwa na no indo ciothe nĩ ona time irohetwo nĩ ngai nĩ energy to ngai akũhete indo ciothe ona kĩrĩa kĩrĩa ũrahũthĩra ahagwo ũhoro wa kũrua kĩrĩa kĩrĩa ũrahũthĩra kũrua tigĩaku we tiwe wĩyũmbĩire kĩrĩga kĩu kengwĩre ona ũyũ ũrahũthĩra kũruithania no wa ngai maũndũ mothe nĩ ma ngai ũkaringana andũ gũtigo andũ makoragwo marutĩte ngai nĩ wakorwo aheanĩte indo ciothe tũkaringana ngai we ndagĩ kũhũthĩra na njĩra njũru kũu agĩkwĩra kũu ona gũkorwo nĩ ũhoro wa kũrua hena gĩtũmi hena covenant tukarikana wendo ngimenya utundu ngimenya kana ni mwaka kana ni murute utekwiro ni ngai reke ngwire to ngai niwe mwene energy ko ngai hindi cithara kwira undu akwai kuhigia niguo uhote kumenya energy na energy ya njega na energy ya njuru no rira wari he maundu maku ani hoga waga kumenya na no wari ta muthu gwa oga furi wa Agĩkũyũ kana Kenya wigwa kiuga andu maruage meda ni human right wenda kwa kurua wae kurua no ko guku ni gukwamura ni andu na ngai wao tondu muthungu we na akirua uti ngai arutaira magongona arue kana ae kurua tondu o matina kigongona kia ngai handu uti andu makona u ngai ko hoka ni horo wa kurua ni wa mundu muiru tondu cio we na kigongona ni we na kirikanino na ngai covenant na ayahudi asiro igwa ne ona ni mahukire mare mokia kiga ndona ngai ko ni wego na wetekera mwana waku arue tondu wa kurua ukaringa we ndari kigongona ini tondu ari aru ni mwana arua ni gira ni arutire ngai igongona no utaruite ndungirutira ngai igongona ukaririkana uguo ko ni ufati ukarua kurua no na we mundu rume na wona nginya ahujia mweta me Kenya makareya irua nginya ria tumia na ki ndufati we mundu rume ndukariri irua ria ru ringi tondu ni mugiro na ni ngiro wa mugiro ni mundu maria ngai akananetie ni ngura nie ngide na ngai urahana ni njiria na ngai nie koria na ngai ona ido tota kwitko cia kawaida ona ringi ona ndene kora anyumirire ngai we na ni ngurika ura ndamwirire hindi yo taru kari kiroto ini ngai ajereire nie ona ndia menya ka utuko cio kuhana uguo ndamwirire ni ataingika ngeka ka undu agekika na njira nguhinde ndaga kumwitia kabala renda he kabala no ndirahuthira ruga yakwa no kali ka ngai ndoge mtoka ati ki ati ngai we uge wake ngai ni pure wa ndari ye ni ndonire tu wa thindanjari ndanjirire no thuthi ni acokire kunjira uhoro wa kabara ina qualifications na ni qualifications gwirite uhoro wa kabara tondu ke ngwira uria hathiaga okorwo uhoro ta wa kabara muthungu ndangiheo na no nginya ikorwo uruite okeo kabara no ukorwo uruite tokorwo ni wa bata hari mwana wa kahi wa Mũgĩkũyũ ni afati arue na ria waheo kabara ino ni uhoti wa kuringa ciama uhota kuringa ciama maundu mareke kama mena magic mena metaphysics no athungu matikinyite level ino ya ugi tukaririkana ithui Agĩkũyũ utibuhindi Mũgĩkũyũ agakinyirika ugi wake Mũgĩkũyũ ndagikinyirika ona kungithia atia ni tondu niwe foundation niwe wombitwe wa mbere rĩrĩa warehe ũcenjia kwa ti ũtikũrua we nĩwe woka gwĩ thahi twarĩ maita maingĩ andũ monaga maũndũ ta no ũguo ona makahũthĩra ciĩga cia ũũru makona tondũ ũkaringa ngai rĩrĩa akũhete kĩiga gĩaku ti ũkĩhũthĩre ũũru tondũ ũtingĩ ndũrĩhĩire ona thakame wĩ nayo ũkaringa na hĩndĩ ciothe ũũmbi tũrute wĩra pure rĩrĩa gĩkũmba kũmba nĩguo ũkagĩa mwana waku ũgĩe mwana waku nake mwana ũcio akagĩa mwana ũngĩ kuona ũhoro wa kũhikania arũme ũyũ meragwo atĩ ũhoro anga gũkona mũtumia ũmwe kanitha yarehire wa tondu wa gutura wikaga utharia ngabo menya undure wa Mũgĩkũyũ nduregete mundu rume ukona na makiria ya mutumia umwe undure wa nduregete no kanitha yo tondu ya museji ni ya muthungu yo kanitha ni weko uyuite uguo tuoka ni horo wa gutire ndu emotional mundu akora we na je ona mutumia ku ni na je ona sele ku ni na je ko na ora we na sie na nyingi no we na je nyingi no rwenda rwa kuruwa na je wa thikiria tokalika andu ni afatao ni ndete
tondu na rira wakua andu aku no umonaga ore marakura reke nguire no umonaga gutunduragira uthini wa ubi wa ngai tondu maundu mothe ni ena jihoro ona thafu zirona na meteo ona ki gutiri kindu ati physical ona ngai do bete ubi physical uti kindu ngai arutitandu physical ngai ri gwiciria eciria indo iria wonaga na ciciria ikigia tokai ngari ciria ria ngai ri na hinyo uguo ri ciria ria ngai ngenguire ciria ngai titatiria ria mundu tondu ona werira weciri undu ukaringa ugokihuthira hinya wa ngai ura kuhete na iko we undu ucio nuraimana na ngoro nona undu ucio wahota kuhinga ona mibango we nayo tondu na iko we na kiroto kiroto ni kihinga ngai ni wakati utundu ngai atangika tondu na maria ngai ekite ti handu arutite ona just sainite ngai tikwigie tondu ndi na githimi gia gwika we ngai reke ngwire kuhoka ni ngai ngai ndakona githimi gia gwika turagekaga na ni wega tudie na bena kumenyaga tondu ona tene hindi ya wiko andu makirua he maundu mara merago okay ngwire na tene ona mwana ruage munini muno hindi ya wiko mwana ruage munini andu mokire kurua mari agima nundu wa makirua tondu marathita ita ona age marua omendu ro mathomana kuma he to civilization ithia icenjetie mundu mathia macenjetie ko hako hano uguo no muthungu rire okire guku gwaiko okire ona uthukia maundu ona ona hakuyani na irua riu tondu ona ka uringari kana we nemenya gukoragia na mihiriga to iko ni kire mihiriga na mihiriga ye wira wayo na mihiriga yothe ni ikiruaga no the no maruaga no kali kana ona irua ri no ratumire nginya muika ikamba maingato gikuyini to kai ga muikamba imite he muiritu wa muiso wa gikuna mumbi uria wetago warigia tondu mwanake wa wambuya githikurua ni orire irua na githahia na wea vila wika na huka wao na maika na huka wao akarora kwa huka wao kwa inakairetu kanini keho na mae kora mae kile mwiretu neyo kegeihu niwa iwa ee toda ya aliko todo ni aliko otimudu wa mwiketie nukwa ika mweko yeko yuwe dale mwodo ale mwra ikakekwe yeko mwbini weware mwodo mwbini wetona adoro nukwa iko wetona mwakio na ayari okidini ya lerete akika diyo mauti Kenya kwa matio birodo mwe nikuta hili horo wao bi wao kwao ona ugigato akingatiro makingato magithie uguo maithie uguo na okora mekore okora mathie makingato ura polisi yao he ura ciagikaga kurira ndo yangiki magathie uguo ukaga wa media ringi mathie uguo na magekora masako mathie mathiete uguo ko andu makona kirumo kiao na to uguo no mathiete kundu kungi kuingi na no magithie meka research yao methe site mari ona site yao kindu ukaririkanaga ithire twi Kenya tugia kuhimbiria hara tumite hano tukurira to muthungu we na ndakona foundation ya kigongona ukaririka no guo ukaririka hatiko foundation ya kigongo to ndona wana mudu akiwa god twesire no god god la menya go guo rike ngwire to riu god ya wobire indo ciothe na god ucio ni ngai ucio wakire nyaga riu no ndangimeka ni mudu wothe to tendo the maramwito guo to ririka na ndeto cia ngai ti cia jane cia theinie nikyo sitago ina mysteries na nie nguheaga ndeto na cia thiinie tondu ndina ugi umukaru ni ngunurito nikyo ndiagota kwira na uthiinie no mundu ungi ndagota maundu maya ona ndoi ona maundu maya ndiraria ndagota kumenya tondu ndeto cia thiinie kuo turia giku ni tuhimbirie uhoro wa irua no korwo ni uhoro wa irua okorwo ugiuka kwa gucari njundu ni ubatiĩ gukorwo na uhoro cikorwo ari kana undu ki tondu okorwo ni undu ndi wa Agĩkũyũ ndubatiĩ kwarĩrio ni aria mataũĩ tondu no nginya ũkambũkũria gĩtũmi andu maruaga nĩkĩ ani ndakura maruwa ni undu wa maruta magongona ma ngai tondu ngiruta igongona ria ngai utaruite reke ngwire ndungiruta magongona ma ngai na muthungu akakuhenia ati ndukarue we ndurakorifai kuruta magongona ma ngai ni kwihingisa urehingisa uria yuma riri tondu ona riria warue no ugia riri reke ngwire ko ndukana henio na riria twetikiria maundu ma message tondu mathukagia maundu na ma westernized maundu ma guthukia aha ndu no mihingisagira ona iyo mararia wikora yo tura uria matumbi matumbi mau ngwira kwira turawika twi mundurume utura uria irio ngai iria ngai akananite ni ngai itira utaithia tora mundurume araria ngurwe ndaremenya eke ngwira ndangirutira ngai hongo na tondu ni wanuretha hina ngurwe icio wanduria hingo na kia nyumba na ndire njugite horo wake ngona kia nyumba ni ndikaritie muno na ndakwira ona mutumia ni afate ukona kio ukadirikana mundu wothe ni afate ukora kia ngona kia nyumba hari ruwa giku riria akinya level iyo tondu kira gokana ngai ukoro wi umwe no iko ihandu karu mutigitukania tondu mundu ndaraika ukakaiga ndukona no ri ungi na he ngai ukaririkana ngai obite mioyo kando no obite mioyo hamwe tukanite ubu ngai nduhana ugu ona mutiko mugicia personality ona mutihani na mundu uyu ngirike ngwire ona riri wa nyundu igana ine ndu matiko muiganani riri to kindu giothe na kira wina kyo na uge waku na mundu mothe ni riri hari ngai riri ngai ni wagaya riri kwarikana goguo kwona ndwafukase muno tondu na indisi phase korwa no riri ona gitari phase korwa ka phase
physical no riri tondu ki physical ndu ni ngai ubite hena ubi wiho ngini ubite indo gasi ubo ni ki physical uguo no it is physical at all ni spiritual ni energy indo iso no energy kuwa githi wa indo isio na githuri kana urage andu ni urari ngi we rona ringi rona we ati ni wakinyire wa ndarafatara ngai ona ugaga gutiri ngai uthio tunyi andu morage wiki urage nginya ciana ciao cikirie bomb indo icio oya iko iri negative energy tondu wesiri ona wina ciati ni physical kwa andu gita story ato ti physical utiki utiki kindu physical na indo icio the gutiri kindu physical thini wa ubi ubi ti physical na iko wesiri ubi ni physical ni wehe na iya tondu ngai ni wesiri esiritie kuba na wesiri ya kirika create energy ubi ndu ubi to ona thuku mati ura ngai ubite matiko makimenya tondu ngai kana ona outer space matikuma adu matimio wega tondu wai mathi no universe ndine ne tondu bit physical mihaka ya thi ona ti physical ni ti spiritual na ikio onaga ona aria mari ukirino mamenya maundu maya muno ukira adu aria me moyo adu aria me ukirino mona adu aria me moyo me akiegu to makoma me emotion no matimenyaga rira waku na niguo twagerio wakoro we ni watuika we energy ni wakoro iwa universe yothe no kamenyaga mundu ma adu ngimenya no yende kuga hindi ciothe nitugie na andu mekwenda unduire nigetha tuhote go protect heritage ya citu na maundu marĩa maitũ maratũteithia gũkuhĩrĩria ngai ũhoro ta wa irua ndũbatiĩ na gũka kwarĩrĩria atĩ kũhũrana na irua gũkũrĩo nĩ ngũgĩ cia mũgĩkũyũ irua nĩ rĩa bata harĩ mũgĩkũyũ hĩndĩ ciothe na ndũbatiĩ nĩ mũgiro kwarĩrĩria irua rĩtarĩ rĩa ongĩkorwo wee mũndũrũme warĩrĩria ũhoro wa irua rĩa mũndũrũme no ti irua rĩa rĩa njenda ĩno ĩngĩ ndũbatiĩ nĩ mũgiro ngai nĩ akananĩtie na niĩ ndagĩkwĩra ũgĩkorwo wee ndũrakĩmenyaga nĩ wakĩmenya kwoguo nĩ tũgĩthiĩ na mbere twenda gũteithĩka harĩ ũndũire witũ no nginya tũhĩmbĩrie maũndũ marĩa matũrigicĩirie ta kĩrĩma kĩu gĩa Kĩrĩnyaga ũndũ wa mbere kĩu nĩ kĩgongona kĩa ngai kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga twagĩcokerera ũkahoyaga kĩgongona kĩa nyũmba ũruthĩte irato na wĩ mũthuri kĩngwĩre maũndũ maku mekoo me mega ũkorwo nĩ mũtumia nĩ ndakũrio ũkorwo nĩ wona ndekaga ũguo ũkamwĩraga akahoyaga na nyoni ona bado to mũtumia nĩ ahoyaga na nyoni ũkamwĩra gethehar tondũ maũndũ maya nĩ wega ondũ kũngĩkorwo weheka ũndũ ũyũ no ngĩ ndoĩ ũgĩ ũthiaga ũguo ndwatuĩke mũndũ wa wiru tondũ nĩ wamenya ũndũ ũrenda gũcĩa toĩ andũ mahana ũguo wĩna information ĩyo ũrenda ũkorwo tu nowe ũĩ ũrenda mũndũ ũngĩ amenya tondũ ũkaririkaga ũguo nĩguo tũkũranagia tondũ maũndũ maya mothe no energy nĩ energy indo ciothe nĩ energy ona ũgĩ waku indo ciothe ona time ĩrĩa ũrahũthĩra no energy indo ciothe nĩ energy hatirĩ kĩndũ physical handũ wĩra ona gĩbĩzĩko tondũ ngai nĩ ombĩte ũguo no atirĩ tondũ ngai ĩna ngai ũkaikara ti mũndũ nĩ kĩhotete gwĩka ũguo nĩ kĩo tagio ta ona gũtuĩka ngai nĩ ona ndũngĩkinya revo ĩyo tondũ ngai ona ndakinyĩkagĩra kakĩ ndũngĩhota gũkinyĩra ngai rĩke ngwĩre tondũ ngai we atũraga thiaga rĩke ngwĩre nĩ kĩo no ona maigaga gũtirĩ tondũ karirika no meka ũguo maticenjagia tondũ andũ matiaragia ũra gũthiaga andũ makua ona he andũ matũraga magirika arĩa makua na angĩ makuaga methetwo ũtonga mũnene maitĩte thakame makwa makorwo nĩ bure matiragũbatara to ũrĩa wakua indo ciothe ikoo i energy harĩ indo rĩa waku nĩguo ndĩrakwĩra indo nĩ energy rĩu wĩna wĩ thĩ ya kĩroho ndũrĩ thĩ ĩno ya kawaida kwona mũndũ ũcio mambĩa kũitanga indo ciao igathira ciana ciao igatigwo itirĩ kĩndũ ona kĩ ciambie gwetha indo afresh ciamũkĩrĩtwo nĩ ngai ũgatiĩ bata ũtũre atĩ wĩhenagia ĩtũme mbeca nginya wĩgeithie kĩrumi tondũ we ũkaringa na ngai mwenenyaga ũcio nĩ we ngai ũteithagia ona ũtamũĩ tondũ ngai akoragwo wĩ watho hĩndĩ ciothe rĩrĩa weka wega we nĩwe ũkoo ũkĩĩka rĩrĩa weka ũru we nĩwe ũkoo ũkĩĩka kwoguo nĩ wega wĩkage wega maita maingĩ na nĩgetha ngai agũteithie information wĩ nayo ũgathiĩ ũteithanĩtie ũkorwo we wĩ mũthuri nĩwe ũhoro wa kĩgongona kĩa nyũmba ũgatarĩria mũtumia waku ũrĩa gwĩka ũkorwo nĩ mũtumia waku ũkorwo nĩ oĩ nĩ abatiĩ agatarĩria ũyũ ũngĩ tondũ ũhoro ũthiaga ũguo twateithania ũguo nĩ getha information ĩtũteithie ũkorwo nĩ ũhoro ta wa Saturday wa kũnyua riri wa njata ũkera mũndũ Saturday nĩ kũgĩaga nĩ kũgũaga riri wa njata kuma Friday ta icio nĩ irathimo cia Ngai ũhoro wa riri ena Jesus twari ũhoro wacio wateire igũaga kĩrĩma-inĩ na nĩ njarĩte maũndũ maya mũno twĩ ta rũrĩrĩ tũitũkũranĩtie maũndũ maya ndĩrakwĩra tondũ nĩ ma ũthĩinĩ ndũngĩmona handũ ũguo reke ngwĩre rĩngĩ ndũrĩ wamaigua ũramaigua rĩa mbere no ũramaigua rĩa mbere tondũ ndĩrakũhe ndĩ thĩinĩ wa inner mystery ũgĩ wa thĩinĩ kwĩ na ũgĩ wa thĩinĩ na wa nja to wona mathukuru ũcio nĩ outer wa nja no wa thĩinĩ nĩ wa kĩgongona no nginya ũkorwo ũkunũrĩtwo na niĩ ngĩrĩ mũkunũre nĩ ngwĩra ndakunũrĩirwo Mũrang'a na nĩ njaragia na ngai rĩrĩa ngwenda njaragia na ngai na njarĩte na ngai nginya rĩu ona njiũĩ ũrĩa ingiuga tondũ nĩ njiguĩte ngĩona mũgambo wake mũno tũtinde twaragia ona ingĩenda ũndũ no kũria ngũria ngai na njĩre na ngwatanĩro nene mũno twakorwo maũndũ makwa nĩ macenjire ke ngwĩre harĩ ngwĩra ũhoro wakwa wa kũria na ngai niĩ tiri ndathurire ngai wee nĩwe wathurire kwaria na niĩ kagĩa ũguo tondũ ũhoti ndirĩ ũhoti umaga kwĩ ngai ngai nĩwe wekire ũguo
na akiona no wega tondu hoka ni ngai ucio niwe wagitumbia na kiumbe indo ciothe na muru mana menyeta ni maingi muno na hiyo ira ndego ateire kuona ithine ko babira kumatha ngai ruringa no uthi uguo nginya ungire ke nguire no uthi uguo ungire muni tondu hoka ni ngai ni ngoro yaku ngoro yaku ni yathi unlockete ihe to ni energy ngoro ni ruta ina saa sinene muno hari nginya ubi uonaga na this cream ya kirinyaga ikombe kuhe andu iheo itari cionekana thiini wa thi iheo ingite yo igwa cie misri iheo andu matari maigu matari mona tondu century no niguo africa ri wirokira ke nguire civilization ya africa maudu me ukome mega muno ko torana na ngai mwene nyaga ni ukurathimo okone irua turi agiku tuhibiri irua tondu ri ni ngai wathanite na ngai ni watho aturo ndu tugeka tutura turathimikite niwe no twamukararia ithe twora ke nguire tondu ona wina mbesa nyingi itire ogethaini wa fiti kuhethayo ngai ni okuheya kiro rafatana tondu niwe wakumbire utikindu urihire indo ciothe mundu akwahetwo tuhu ona ciana ona time yo hutaga weka maundu ni gako akuhete ona regete wike uru kugwe ka wega indo ciothe ni uri yathimago ni ngai tondu ngai uyu witu ngai mwene nyaga niwe wina irathimo citu ni wega muno ni ndu aguthikiriria wikona kiuria no utume hara kuri kp@getjns.com kp@getjns.com ukenda kuona matukuta maito kuri WhatsApp kana awone catalog ito service catalog ukione matukuta matu theyanaga no horo ona ta pricing no thi kwina beno na ni ukimiona WhatsApp na no ona kawaida no kumiona record ri WhatsApp ni kuingira kana SMS no consult JNS science kogerera 0736 507501 0736 507501 ni wega muno ni undu wa guthikiriria Thaai Thathaiya Ngai Thaai.